Itũra-inĩ rĩa Karundu wodi-inĩ ya Rũgĩ nĩkuo mũciĩ kwa mũtigairĩ Wanyondu wa Gĩtonga, mũthuri ũrarathimĩtwo na njĩra ya mwanya kuona nĩ araunĩte hakuhĩ maita merĩ ma mĩaka 70 ĩrĩa mũndũ agereirwo ya gũtũra gũkũ thĩ. Iyo mĩaka no ĩkwĩrĩ ya matondu rĩmwe na njĩra rũgano rwake rũranjie kũrĩithia ng'ombe. Anjire rĩrĩa redio ka Kenya aingĩraga Kenya na ng'ombe ciake kumanya arĩ mũndũ mũgima mĩgata rigi kuma 15 and above. Sasa 1905 na ng'ombe ciaku rĩ kumanya hiro ng'ombe kamwana kanini. Rĩrĩ mĩbango ya mathiko make ĩrathiĩ na mbere. Ũmwe wa ciana ciake ũrĩa rĩu nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 84 arauga nĩ aramũhithanĩtie na wendo mũnene gũkũ agĩcokia ngatho nĩ ũtũro mũraihu ũrĩa ararathimĩtwo naguo. Rondekete atũtigĩte na thayũ ona tũcũcũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na thĩna na nĩ tũĩ nĩ kũhurũka atĩa ahurũkĩte nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na mĩaka ta ĩyo arĩ nayo. Wanyondu arutaga wĩra wa mĩkawa no akĩrera ciana ciake nĩguo acokire mũciĩ na akĩambĩrĩria ũrĩmi, na ũndũ wa mwanya ũrĩa ararĩ naguo nĩ gũkorwo mĩrĩre yake yothe ĩrarĩ ya irio cia ũndũire, na kĩrĩa arendete mũno nĩ mũkimo wa marigũ ma Gĩkũyũ. Ndwarĩaga irio cia gũkimwo na marigũ naigua na tũkanyua ũcũrũ wa mwere. Rĩu ona arĩ na binya ũguo nakinyĩtie bau nĩ kũrĩa irio cia mũkimo na cia marigũ ma Gĩkũyũ na agacoka tũkanyua ũcũrũ wa mwere. Voda maguta mũno indo cia gũthĩo, indo cia nduka ta macukari na mithiguiti, indo processed. Indo cia mũgũnda, ndũma, ngwacĩ, marigũ, mũcere wa gũcamũkio, yani no fried food. Even cumbĩ gũikĩria. Ona makĩbangaga kũmũhurũkia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ciana ciake na njiarwa ciao marauga nĩ megwĩkĩrĩra maũndũ marĩa aramarutĩte na mũno ũhoro-inĩ wa mĩrĩre, marĩ na mwĩhoko onao nĩ mekũgĩa na ũtũro mũraihu ta wake. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.